ingi ngaragu ya ne korwa ikwe ya mirimu no ngai nake na korwa akuhithite mathaguini make ngai na korwa gwikite maundu mega ngai na korwa kuririkanite ni tondu haria mwana gya kirikaniro na ngai ngai ndariganagirwo niwe na no kya ratuma ndungata no Elisha akamwira thio kuria mutumio ri ari ukirie mwana nigetha atuike wa guthara muoyo wake muthenya wa umuthe ngai ni andumite hariwe na nigetha ngai athare muoyo waku na nigetha ngai athare kirathimo gyaku na nigetha ngai athare tungata waku ni wega ukanyita kiugo kia ngai ni tondu hindi iria ndungata ino yatumirwo kuria ngai amitumite hindi ya keri na nikio we no njukite kwariria muthenya wa umuthi wiigue kiugo kia ngai na nigetha gikuohore kiugo giki kiri muoyo nginya mahinda maya na kiugo kia ngai kirathi na mbere na kuga atiriri nake mutumia ucio agiukira agika o ta uria uge wa mundu wa ngai watarie riu ni ihinda ria kundungata ya ngai ni ihinda ria kuukire wike o ta uria uge wa ndungata ya ngai utarie ati ngai ni aririkanite kiriro giaku ngai ni aririkanite mathina wa nathinika ngai ni aririkanite mucayo wa nasia na ni ihinda ringi ngai ukite na agatumana na nigetha kiugo giki kia muoyo gikire muoyo thiini wa mucii waku gikire muoyo thiini wa famili yaku gikire muoyo thiini wa wira waku ngai arauga atiri na kiugo giake mutumia ucio nake ni athikire otoria uge wa ndungata ya ngai watarie ni wega muno wathike muthenya wa umuthi na ngai ni agugucokeria kindu na kingi watuika wa gwathikira mugambo wa ngai muthenya wa umuthi ngai ni agugucokeria kindu na kingi kiugo kia ngai kirathie na mbere na kuga atiriri nake mutumia ucio nake mutumia agiukira agika utoria uge ucio wa ndungata wa ngai watarie nake agithie na andu a nyumba yake agitura e mugeni wa Filistia miaka mugwanja na gugikinya atiriri miaka iyo mugwanja ya thira mutumia ucio akihunduka akiuma bururi wa Filisti nake akiumagara agithie guikara athiĩ gũkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake ona nĩ ũndũ wa gĩthaka gĩake mwathani arogocwo mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa athĩkĩire uge wa ngai nĩ ngwenda wone mũndũ wathĩkagĩra uge wa ngai ndoragĩra mũndũ wathĩkagĩra ndungata ya ngai ndoragĩra mũndũ wathĩkagĩra mũgambo wa mũnabii wa ngai ndoragĩra nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ athĩkĩire uge wa ngai na akĩĩrwo athame na athame na nyũmba yake nĩ tondũ ngai nĩ etĩte ng'aragu cũthĩrĩria ihinda rĩrĩ kũrokĩte mũrimũ wa korona ngai nĩ aretĩte maũndũ maingĩ ma mĩthemba na ngai nĩ arakũhithira na ndũnathira nĩ korona ndũnathira nĩ mĩnyamaro ndũnathira nĩ mĩihũro ndũninĩtwo nĩ mĩrimũ ndũninĩtwo nĩ ndwari ngai nĩ arĩtĩte maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ no ngai ndarekete ũthire nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa akwĩrire ũrĩre nyũmba-inĩ yake nawe nĩ watuĩkire wa gwathĩkĩra uge wa ngai mwathani arogocwo mũtumia ũyũ ihinda nĩ rĩathira rĩa mĩaka mũgwanja ĩrĩa ĩrĩtwo akĩhithe nĩ ndungata ya ngai kwahoteka ũtũrĩte wĩhithĩte mũciĩ nĩ ũndũ wa mbara iria ciana gũkora kwahoteka wanehitha kũndũ kũingĩ wanehitha kũrĩ arata wanehitha kũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa managũkorerera no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngũmenyithie ihinda rĩaku rĩa kũũrĩra kũu rĩũrĩire nĩ rĩtuĩkĩte rĩa gũkinya mũico ĩtĩkĩra rĩu kuumĩra nĩ tondũ ngai o ũcio gũtũrĩtie muoyo arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mau mothe ena ũhoti wa gũgwĩka maũndũ mangĩ kiugo kĩa ngai kĩrathiĩ na mbere na kuga atĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa inya na rĩrĩ mũthamaki agĩkorwo nĩ kwaria aragia na Gehazi ndungata ya mũndũ ũcio wa ngai akamwĩra atĩrĩ ndagũthaitha he ũhoro wa maũndũ mothe marĩa manene Elisha aneka nake agĩkinya na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa aheaga mũthamaki ũhoro wa ũrĩa ariũkĩirie mũndũ wari mũndũ ũrĩa wakuĩte rĩ mũtumia ũcio wariũkĩirio mũrwe agĩkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake ona ũndũ wa gĩthaka gĩake nake Gehazi akiuga atĩrĩ hĩ atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũyũ nĩwe mũtumia ũcio nake mũrwe ũrĩa wariũkirio nĩ Elisha nĩwe ũyũ mwathani arogocwo nĩ ũkwenda warore ihinda rĩrĩ ũrĩa mahinda mau matwaranire hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki eyũragia maũndũ marĩa Elisha aneka no rĩo nake ngai aharĩrĩirie mũtumia ũcio aume kũu bũrũri-inĩ wa Filisti kũu ĩrĩtwo akehithe kana kũrĩa onete kwega gwa kwĩhitha nĩ ũndũ ngai nĩ etĩte ng'aragu nake mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa atuire matua ma gũcoka agakaĩre mũthamaki nĩ ũndũ wa gĩthaka gĩake agakaĩre mũthamaki nĩ ũndũ wa indo ciake agakaĩre mũthamaki nĩ ũndũ wa mĩgũnda yake one gĩthaka gĩake nake mũthamaki ngai nĩ aharũrũkĩtie roho wakwe
Mwathani arogocwo na muthamaki ni kuriolagia ni maundu mari kwerisa mundu ucio wa Ngai aneka ni ngwenda wone ihinda uria ritwaranaga na nikio tugaga ihinda ria Ngai na uria uriega muthenya wa umuthe Ngai ni agutumaniire hindi no akoretwo ugikaya hindi no yokoretwo ukirira Ngai ni aroka gugucokeria kindu na kingi muthamaki ni gutangika atangikaga ndahoya kugia mundu ugutangika thiini wa muturire wake na nigetha mundu ucio ahia hia ngoro akienda kumenya maundu maria Ngai ana gwikira Ngai nake akorwo no hindi aharirie gukurathima makiria na gukwambararia makiria Mwathani arokuririkana ni tondu ni kuri hindi Ngai akoraga akegeririe mundu maundu no maundu ini mau mothe matikoragwo mari makumunina makoragwo mari magetha Ngai atuike wa kugocwo Mwathani arogocwo Muthamaki ni gutangika atangikaga akiuria Gehazi atiriri wahata kunjira ni maundu mariku ndungata ya Ngai yaneka agikimwira atiriri muthamaki mutumia uyu kuona haha niwe wariukiirio mwana na mwana uyu uraigua niwe urugamite haha umuthi kuma na muthenya wa umuthi ndungata ya Ngai ni ukurugamia ciama iria Ngai agugwikira ni ukurugamia maundu maria Ngai agugwikira ni ukuonania wira wa maundu maria Ngai agugwikira ni tukuriuranagio hihi ni maundu mariku we Ngai anagwikira na we ni uri hota kurugamia kauga atiriri mwana uria Ngai andiukiirie ni woyu wira uria Ngai andiukiirie ni guoyu kihiko kiria Ngai aheire ni kio giki muci uria Ngai aheire ni guoyu wira uria Ngai andathimire naguo ni guoyu ni tondu ni kurio kurihoragio ni maundu mariku Mundu wa Ngai anagwikira hindi iria wanakorwo ugithikiriria mitambo Ngai wa muoru agukinyiria hinya na agukinyiria uhoti wa gucokeria kindu na kingi tatiga uigue gwathiire atia thiini wa muraini wa ithathatu nake mutumia akiho ahoya nake muthamaki ahoya mutumia uhoro ucio akimuhe na tondu ucio muthamaki agikimuonereria mundu umwe waria mehokeirwo wira wa nyumba yake akimwira atiri cokithiria mutumia uyu kiria giake kiria giothe kiari giake Mwathani arogocwo muthamaki agiathana na ni ngwenda wone hinya na uhoti uria umaga he muthamaki muthenya wa umuthi ndenda utambure hinya uria umaga hari Ngai kuona angikorwo muthamaki ari na uhoti wa gucokithiria mundu kindu na kingi Ngai ari na uhoti wa gucokeria kiria giothe kianora ni ndenda ugie na hinya muthenya wa umuthi Ngai ni agugucokeria kiria giothe gikuo kiria giothe kianathie giaku Ngai ni agugucokeria ni tondu kiugukie Ngai kirauga atiriri Muthamaki ahoya mutumia ucio horo na akithikiriria horo uria wothe wathire na mbere agiukwa agikira mundu umwe murori wa indo ciake ni ngwenda wone mundu uyu ari muraika wa Ngai wone muraika wa Ngai ni utumitwo ni Ngai akirwa atiriri cokithia mutumia uyu kiria giothe kiari giake ona maciaro mothe ma migunda yake gwata hindi iria athire akiuma bururi uyu nginya umuthi Mwathani arogocwo ni ngwenda unyite kiugo giki wega hindi iria Elija erite mutumia uyu athame amwirite athame kwa ihinda ria miaka mugwanja na riu miaka mugwanja ni athira Ngai arogocwo miaka mugwanja athira niho mutumia uyu aracoka ni ngwenda wone miaka yaku ya mathina ni ithirite ni wega muno kuranage mahinda aitakira gukurana mahinda ma menyamaro ni makinyaga muthia mahinda ma maithori ni makinyaga muthia mahinda ma gutangika ni makinyaga muthia mahinda ma ruo ni makinyaga muthia muthenyo wa umuthi miaka ile urathinikaga Ngai erite Elija ere mutumia ucio ambiathie kwa ihinda ria miaka mugwanja miaka iyo mugwanja niguo kitengaragu miaka ino mugwanja gwaku ni kugite mbara miaka ino mugwanja gwaku ni kugite ruo ni kugite mirimu ni kugite ndwari ni kugite menyamaro maro ni utete indo nyingi ni uthiete hathara ya indo nyingi no muthenya wa umuthi Ngai arauga atiriri miaka ino mugwanja ya guthinika igikinya muthia nake mutumia ucio agicoka kuria kwari gwake umuthi muthamaki mwene muoyo ni aragucokeria kiria giothe kiari giaku ni tondu mutumia uyu riria acokire he muthamaki muthamaki ni gwathana athanire akiuga mutumia uyu ni acokerio githaka giake na acokerio mugunda wake na maciaro maguo makuma hindi iria athire ni kuonania ni kuri andu marimaga migunda yake ni kuri andu meteithagia na githaka giake andu magatigwo makirwira mawira maku andu magatigwo makigana biacara yaku andu makegaira indo ciaku tari ciao kiugo kia Ngai kirauga atiriri mutumia uyu agugiathanwo mundu acokithirie mutumia indo ciake tathikiriria uigue wega ati
Na tondu ucio muthamaki akimwonereria mundu umwe ngai arokwonereria muraika wake ngai arokwonereria muraika mutumi oyonereirio mundu akamucokithirie indo iria ciothe ciari ciake muthenyo wa umuthi ndahoya na undu wa uthamaki wa ngai na undu wa kigongona kia ngai uri uri muoyo ngai arorekereria muraika muraika wa gucokithirie ugima wa mwiri muraika wa gucokithirie thayu gwaku muraika wa gucokithirie maciaro ma indo ciaku Ne tondu hindi iria muthamaki onanirie orotire mundu umwe wa nyumba yake orotire mundu umwe muruti wira wake akimwira oya mutumia uyu thiuthi ukamucokithirie kiria giothe kiari giake muthenya wa umuthi ngai uri ogukiririe na kuhe mihumu ya muoyo ngai ucio arotuma muraika wake nake muraika ucio aronereria ogwaku kuona mahuru ni mamenyaga njira ngai ni oi njira cia irathimo ciaku ni oi hari indo ciaku ciothe ciri ni oi hari akiri giothe gitanitio nawe kiri na nikio ngukwira muthenyo wa umuthi umuthi ngai ni aragucokeria kiria kiari giaku umuthi ngai ni aragucokeria wira umuthi ngai ni aragucokeria ugima wa mwiri umuthi ngai ni aragucokeria thayu umuthi ngai ni aragucokeria ciana ni tondu ngai niwe mwene hinya na ni agwatha muraika wake kiugo kia ngai kirauga atiriri muthamaki agiatha mundu wa nyumba yake koguo jehova mwene mbutu cia ita ni athiite muraika wake muthenya wa umuthi na nigetha kiria giothe kiari giaku ucokerio na nigetha tungata warĩ naguo ũcokerio na nĩgetha iheo warĩ nacio ũcokerio nĩ ũndũ nĩ ngai ũrathana mwathani arogocwo cokithĩria mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩake mwathani arogocwo we nĩ ũĩ kĩrĩa gĩothe warĩ nakĩo nĩ warĩ na wĩra nĩ warĩ na ngari nĩ warĩ na mburoti nĩ warĩ na mũgũnda nĩ warĩ na ciana nĩ warĩ na mũthuri warĩ na ũgima wega wa mwĩrĩ nĩ warũgamĩtie wĩra jehova mũnene wa itaro igatĩrĩrĩ nake agĩa mũthamaki agĩatha mũndũ akĩmwĩra acokithĩria mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩake ngai arogocwo ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngai nĩ atũmĩte mũraika wake na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩaku jehova ngai nĩ aragũcokeria thayũ ũrĩa warĩ naguo tene jehova ngai nĩ aragũcokeria riri ũrĩa akũhumbĩte rĩu ona andũ matiendaga gũkuona hihi nĩ ũrĩa wanyarirĩkire nĩ ũrĩa wathĩnĩkire kuma wabutwo wĩra ngai nĩ aragũcokeria wĩra andũ anyu rĩu magũtuaga mĩnyĩrĩ nĩ ũrĩa hihi wathĩnire kwĩragwo ũrĩa warĩ na indo kwĩragwo ũrĩa warĩ na riri kwĩragwo ũrĩa warĩ na ũtungata kwĩragwo ũrĩa warĩ na kĩheo kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ngai nĩ athĩte mũraika mũthenya wa ũmũthĩ nake agatha na akerwo atĩrĩrĩ cokithĩria ndungata no kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kĩayo na rĩu kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ wĩharĩrie gũcokerio kĩndũ na kĩngĩ na ti kĩndũ kĩa mũthenya ũmwe kuona kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ indo ciothe cia mĩaka mũgwanja kuma mũthenya ũrĩa umire gũkũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kiugo kĩa ngai kĩroiga kuma harĩa wanjirie kũrĩra ruo kuma harĩa wanjirie gũthĩnĩkĩra kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ gũgĩathanwo acokithĩrio indo ciake atĩ ona maciaro mothe ma mũgũnda wake ngai arogwĩka maũndũ mega maciaro ma mĩaka mũgwanja mũtumia ũyũ gũgĩathanwo acokithĩrio nĩ kuonania nĩ kũrĩ andũ marĩmaga mũgũnda wake ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ meteithagia na kambuni yaku ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ meteithagia na nduka waigire ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ megunaga na wĩra wa thithinĩire kũrĩ andũ megunaga na kĩheo thithinĩire kũrĩ andũ megunaga na ũtungata wonete na thogora mũnene kũrĩ andũ megunaga na iheo wacithũgũrire nawe na ruo rũingĩ nĩ tondũ thũmbĩ yumaga thakame-inĩ nĩ kũrĩ andũ megunaga na wĩra wa moko maku wokagĩra tene ũgatangĩka ũkagĩa na ruo rũingĩ na mĩnyamaro mĩingĩ ũkeimaga kũrĩa ũkeimaga kũnyua nĩgetha ũrũgamie mũciĩ nĩgetha ũrũgamie wĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ angĩ megunaga na ciana iria wathomirie ũmũthĩ nĩ andũ angĩ megunaga na wĩra ũrĩa wanahanda mũthenya wa ũmũthĩ ngai arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ maciaro mothe ma mũgũnda wake acokerio na ti mũgũnda ũmwe kiugo kĩa ngai kĩrauga mĩgũnda yake koguo nĩ kuonania nĩ mũndũ arĩ na mĩgũnda mĩingĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ ti mwena ũmwe tu ngai aragũcokeria ngai aragũcokeria maciaro mothe marĩa manakorwo morĩte ihinda rĩa mĩaka mũgwanja ĩrĩa ĩhĩtũkĩte ũguo nĩguo kiugo kĩa ngai kĩrauga kwahoteka mĩaka mũgwanja thutha
na ni kwenda mwirore ricokie meciria na thutha urore miaka mugwanja thutha kumanagia na muthenya wa umuthi maundu maria ware namo gitio watitwo kwihanda we handite kana thayo ware naguo kana wira wandikitwo kana biashara yaku yaharire uri guku bururini ona kana uri nja ya bururi he hindi wari mundu we handite wega miaka iyo mugwanja yathirire migunda yaku iri yo biashara yaku migunda yaku iri yo githomo giaku wathomire na ruo ruingi ugithomithio ni aciari onae wa umaga shukuru ga thie cie farwa nigetho hote guthoma degree yaku na diploma yaku na riu ni mundu ngiwegunaga na certificate icio ni tondu andu ni magire na mawara magutwara document ngifeki na nigetha aria hihi mana kolome na uge matigate ivike no ni ngwenda ngwira muthenya wa umuthi kiugo kia ngai kiratwira atiriri mutumia uyu acokithirio maciaro ma miaka mugwanja ma migunda yake wira uria wanaruta ciana ciaku ni igucokerio githomo kia na thomwo ruo ruria manakorwo naruo ni ruguthira ni undu wa Jehova mwene hinya agigutwika atiriri tura mbica ya maciaro ma miaka mugwanja miaka mugwanja ungiri na giikaro giaku ngai arogocwo miaka mugwanja ungiri na buloti yaku miaka mugwanja ungihurithania maita haria wari riu muthamaki mwene muoyo angigucokeria indo ciothe cia miaka mugwanja ugukorwo ugiikara gwaku ugukorwo ugiruta wira waku ugukorwo ugitwarithia ngari yaku ugukorwo wina ũgima wa mwĩrĩ kwahoteka ũtũrĩte ũkomete gĩtanda miaka ĩgatarwo mweĩrĩ miaka mugwanja ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndungata ĩno ĩkĩrwo ĩcokerio maciaro mothe ma miaka mugwanja Jehova mwene muoyo muthenya wa ũmũthĩ aragucokeria ũgima wa mwĩrĩ wa miaka mugwanja uria wothe wanaiyo ni mucukani ugatuĩka wa gũtũra ũnyuaga ndawa ugatũra ũthĩnagio ni pressure ugatũra ũthĩnagio ni asima ugatũra ũthĩnagio ni cukari Jesu mwene muoyo arauga atĩrĩrĩ muthamaki agĩathana mutumia wacokithĩrio maciaro ma migunda yake ma miaka mugwanja na nĩkĩo ngũrire muthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe wanate Ngai nĩ arakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa gĩothe wanaiyo Ngai nĩ arakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na nĩ kwenda ũnyite ciugo irĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio Mwathani nĩwe augire atĩrĩrĩ gwatĩria kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo na ndũkanereke mũndũ ona ũmwe athiĩ na thũmbĩ yaku Jesu mwene muoyo nĩ akũiguĩrĩire tha nĩ akũhete maũndũ manene nĩ akũiguĩrĩire ndũnaninwo nĩ mĩrimũ ndũnaninwo nĩ korona ĩkĩnina andũ arĩa angĩ nĩ agũcokithĩirie ũgima wa mwĩrĩ wa mĩaka mũgwanja hĩndĩ ĩyo yothe kũrarĩ na mathĩna Mwathani arogocwo na rĩu ruo rũrĩa wanagerera Ngai ũcio mũtũra muoyo nĩ arakwehereria ruo rũu Ngai ũcio mwene muoyo nĩ arakwehereria mathĩna Ngai ũcio mwene muoyo nĩ arakwehereria mĩtangĩko ciana ciaku kũrĩa ciana nyarirwo Ngai arauga nĩ aracokia kĩndũ na kĩngĩ indo ciothe cia mĩaka mũgwanja Mwathani arauga nĩ aracokia kũrĩa guothe ciana ciaku cingĩrĩ harĩa gĩthomo kĩngĩkinyĩtie ciana ciaku maciaro mau mothe ma mĩaka mũgwanja kũrĩa mangĩandĩkĩtwo makaboni Ngai nĩ aracokia mandĩkwo rĩngĩ Ngai nĩ aracokia magĩe na ũhoti Ngai nĩ aracokia macoke wabici-inĩ arĩa mabutirwo na matharaho Ngai nĩ aragũcokeria wĩra Ngai nĩ aragũcokeria maciaro mothe ma mĩaka mũgwanja nĩ tondũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ tĩgwata hĩndĩ ĩrĩa athire akiuma bũrũri ũyũ nginya ũmũthĩ Mwathani arogocwo gwata hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ aumire bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli kana bũrũri ũcio ũtũmanĩirwo nĩ Ngai akĩrwo athame ngiuma mũthenya ũcio athire nginya ũmũthĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mĩaka mũgwanja yathira nĩrĩo mũtumia ũyũ wacokire na rĩu tondũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtuĩte matua ma gũcokerera Ngai nĩ ũtuĩte matua ma gũcoka harĩ Ngai Ngai nake nĩ agũgũcokeria nĩ agũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ agũgũcokeria thayũ gĩikaro gĩaku nĩ tondũ nĩwe Ngai mwene thayũ agũgũcokeria ũgima wa mwĩrĩ agũgũcokeria thayũ wa ngoro agũgũcokeria ciana na kĩrathimo agũgũcokeria ũhoti wa guoko gwake agũgũcokeria hinya wa ũthamaki nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai ũcio ũtũraga tene na tene agũgũcokeria indo ciothe agũgũcokeria mũgũnda warĩ naguo agũgũcokeria mburoti warĩ nayo agũgũcokeria riri warĩ naguo rĩu andũ nĩ kũrania marĩũranagia Mwathani arogocwo
hatekana hihi niwe agati wale ge makiugaga niwe we nawe tumulaga kanwa meraga ene ni ndirarutirwo nguo ya thina ndirahumbwo gikeno ni tondu ngai ni aragucokeria indo cia miaka mugwanja mariroga makona riu we na nguo ya magarurira we na nguo ge ya gwikira we na kiratu ge ya gwikira we na riri ungi mweru haria maikuragia anga niwe hoyu anga niwe horia uria maronaga githira we oronagwo wiru kunguini ngai ni oka gukuruta rukunguini na gucokeria indo ciothe cia maciaro cia miaka mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu we oronaga ndugateithika we oronaga nduri hindi ukandikana ngai mwene mwarauga muthenya wa umuthi aragucokeria indo ciothe cia miaka mugwanja iria cianathie kuma riu no gucoka gutuika mwandikani ngai arakuruta rukungu-ini ngai arakuruta kiara-ini kia mahuti urikaranagira na nene ni tondu ni kiugo giake kiugite uguo agukuoya kindayaya we waikanirio na nja watiganirio ni andu anyu ona ndukoragwo aciari we uri mwana wa ndigwa uturagwo thinikaga uturaga na mitangiko ni watigirwo ni andu anyu nduya aciari magiire ko ndoi mundu wanyu ngikuma na thome gwenda gukwira tiri muthenya wa umuthi gutira makanio turiti ore wa ndigwa gutira makanio turiti ore wa ngoriai gutira makanio nduri mundu kuroraga gutira makanio na nduri andu angi mangikuruboya kiugo kia ngai kirauga tiri muthenya wa umuthi ngai muthamaki agiathana mutumi wa ciokiri ndo ciothe cia miaka mugwanja na maciaro mayo ma miaka mugwanja mwathani arogocwo ngai mwene mwone aragucokeria gutira makania na ihinda ni atiriri ihinda ni rikitie kuhetuka ria mathina mau na minyamaro iyo nake ngai mwene muoyo gutikumakania wahikirio ugiteo watanirio na mwana riu na mwana ndoithe gutira makania uri oturitio nyaririkite wathire bururi wogeni nduri mundu ngiguteithia no ngai aroiga atiriri ngai ni aracokia indo ciothe cia miaka mugwanja na ni ya mukira ringi ni tondu ni ngai mwene muoyo mutumio agicokeri indo ciake ni ngwenda wone maciaro ma miaka mugwanja macokanirio kana mutumio ni arire thina ringi ni ngwenda wone maciaro ma mugunda wa mutumio uyu ma miaka mugwanja tondu ni gukigo kia ngai kiroiga atacokithia mutumio uyu kiria giothe kiari giake ni tondu we wari na ngombe we wari na wira ngai ni aragucokeria na kiugo kirathi na mbere na kuga atiri ona maciaro mothe ma migunda yake mwathani arogocwo wata hindi iria athire nginya umuthi maciaro ma wira waku maciaro maria mothe ungiri namo kuma riria wamenirwo ni andu anyu maciaro mothe Jehova njire ni aragucokeria muthenya wa umuthi aragucokeria wira we ni urikombagwo tu urikombaga ngai arakuruta kuri roho wa mathiri ngai arakuruta kuri magongona mathiri we ni urikombagira andu ni tondu uguo niguo kiugo kia ngai kirauga ati ngai agiathana akiuga ni acokerio maciaro mothe muthenya wa umuthi ndoka gukwira ngai ni aragucokeria kiria giothe watuire ngai ni aragucokeria wari uthie mabururi ma kuraya wari uthie America wari uthie UK wari uthie US ona kana mabururi maria mangi haria mathire na makiithania visa yaku makiithania passport yaku ngai ni aragucokeria muthenya wa umuthi na ngukwira gutiri ona kindu ona kimwe gikura kuma hindi iria mahithire kiria ngiamukiririe kuma hindi iyo maciaro mothe ma miaka mugwanja kiugo kia ngai kirauga atiriri maciaro ma migunda yake ma kuma hindi iria athire nginya umuthi ngwenda ngumenyithia muthenya wa umuthi kuma haria wabutiirwo wira ngai aragucokeria maciaro akuhurithaniirie maita kuma haria warugamiirio wira ngwenda gukwira we wagire thayu ngwenda gukwira we wahatikirwo na mirimu ngwenda gukwira we wathinakanirio na magongona ngwenda gukwira we wathiirirwo kwago ukininirwo ciana ukininirwo wira ukininirwo kihiko ukininirwo maundu maciaro mothe ma miaka mugwanja ngai arauga ni aragucokeria ni tondu ni oheaga mundu na ngai auga ni auga na gutire mundu ungimukania na gutire mundu ungihota gutire mundu ungihota kugiriria itua ria ngai gutire mundu ona umwe ungihota kugiriria itua ria ngai ni tondu ngai atua ni atua maciaro mau mothe Jesu mwene muoyo ni aramenya haria mari na ke uria wariire kiria kiari giaku ihinda ni ikinyu riu matahikio ni ngai kiria giothe mariire mwathani Jesu arakuiguira tha acio mariire wira waku acio mariire thayo waku
waku atio mana nyariro rigima waku wa mwiri kigo kia ngai giatwira atiriri theini wa ibuku riu ria thamaki ati mutumia ucio akirwo acokerio kiria giothe kiari giake kuma hindi ria thire nginya muthenya ucio acokire muthani arogocwo ngai wa mu arogocokeria Nekwa datuwa nekiko kenini Thini waifuku ya Danieli Netodo mudhanya wao mwode Gaini anatosha okeria Nare hida reu Lea mwode neka Nere kinye temodhia Hida rea konyalireka Nere kinye temodhia Hida rea maithori Nere kinye temodhia Hida rea gotageka Nere kinye temodhia Gayo shio wa shio kide ilie Mutumio shio kido na kege Mashialo mami ya kamo waja Mudhanya wao mwode Jiso mwene muoyo Augani ya gosho okeria Mudhamaki agiathana akionanereria mundu umwe murori wa nyumba yake akimwatha akimwira atiriri cokitheria mutumia uyu keria giothe kiari giake Jehova mwene muyo ni athiete muraika ndahoya Ngai arwatha muraika na murorereria oro hari we ati kiria giothe kiari giaku Ngai mwene muyo aragucokeria thiini wa ritwa na thakame ya Jesu aragucokeria thayu aragucokeria ugima wa mwiri aragucokeria biacara aragucokeria muthuri aragucokeria mutumia aragucokeria utungata aragucokeria iheo aragucokeria magai amukira visa yaku amukira green card amukira passport amukira guthie murimo amukira wira riu amukira utungata we ndungata wathine kanirio ugitunyu iheo ciaku miaka mugwanja mihetuku kiugo kia Ngai giatwira atiriri Jesu mwene muoyo kanake agiatha muthamaki roho wa Ngai ukigia thiini wa muthamaki Agiatha na akiuga mutumia wa shokerio indo ciake ciothe cia miaka mugwanja we uturite na ruo Jehova mwene muoyo muthenya wa umuthi ni athana riu kuria wahithanirio passport yaku ukiaga guthie haria wari uthie ukiaga guthoma haria wari uthome ukiaga kwamukira kiugo kia Ngai giatwira muthenya wa umuthi indo icio ciothe ni gucokanirio cia cokanirio iria ciothe aria matumira mugunda wake uru magirwo macokie ciothe maciaro macio mothe mamia mugwanja macokeria mutumia ucio ni tondu ni athikiire uge wa Ngai hindi iria Elija mwirire athame no guthama thamire ndahoya uria utura wathikiire uge wa Ngai kungerera thiini wa kanua ka ndungata na nigetha hindi iria riothe ungikona ruo Ngai agakuririkana ona ungigatahwo kindu Ngai agathana kigirwo na gitunyanwo no cokerio nginya na maciaro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani arogocwo reke tuone kiugo kinini Thiini wa ibuku ria Danieli Thiini wa ibuku ria Danieli kenda ni tondu Ngai mwene muoyo muthenya wa umuthi aratucokeria kindu na kingi ndukaigue thina ndukaigue kieha Ngai augite ni augite na ndahana mundu ericukwo ningi Ngai ti mundu ati ahenanie kana uge undu acokiage kuwika ngwenda tuone kiugo giki nakio Thiini wa ibuku ria Danieli kenda kwanjiriria hau imwe kiugo kia Ngai kirauga atiriri na riri Mwaka wa mbere uria ndario muru wa Ahasuerusu wa ruciaro rwa Media akorirwo athamakite o mweri ucio owe ucio watwitwo muthamaki wa Kalidei o mwaka wa mbere wa guthamaka gwake ri niguo nie Danieli donire mabuku-ini uhoro wa Jehova amen uhoro uria Jehova amenyithitie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka mirongo mugwanja na nie ngicoka ngihugura na kuri mwathani Ngai ngimuhoya ngindihingite kuria irio ona ngehumba tama wa ikonia ne ngebuya muhu mutwe ona ngimuthaitha ngimuthaithaga ngĩkaĩra Jehova Ngai ngĩmumbũrĩra mehia maitũ mwathani arogocwo kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ihinda Isiraeli maikarĩte marĩ atahe ũkombo-inĩ no gũtiarĩ mũndũ wa gũtara mahinda gũtiarĩ mũndũ warũmbũyanagia na kiugo gũtiarĩ mũndũ warũmbũyagia na kũmenya ihinda o maikarĩte marĩ atahe nĩ marĩraga mũno no matiĩcũranagia
ihinda rĩrĩ twatũra tũrĩraga ũũrĩ kaĩ rĩgagĩkinya mũthia-rĩ ihinda rĩrĩ twatũra tũtangĩkaga ũũrĩ kaĩ rĩgakinya mũthia-rĩ gĩkombe gĩkĩndatũra nyuagĩra-rĩ kaĩ gakinya mũthia-rĩ mũthuri ũyũ watũra nyarĩiraga-rĩ ĩkaĩ ũhoro ũyũ ũgathira-rĩ mũtumia ũyũ watũra handagia-rĩ ĩkaĩ agagĩathĩka-rĩ ciana ici ciatũra cinyarĩiragwo-rĩ ĩkaĩ cigacokererio-rĩ ciana ici ciatũra ũrebi-inĩ-rĩ kaĩ cigacoka-rĩ ciume ũthamaki-inĩ wa nduma ciana ici ciathire na igĩthiĩ biũ-rĩ itigana gũgacoka-rĩ kaĩ cigacoka-rĩ gũkũ thayũ wagire-rĩ kaĩ ũgacoka-rĩ ciana cia Isiraeli ciatũrire ũkombo-inĩ na gũtirĩ mũndũ wamenyaga ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo Mwathani arogocwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai oka gũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ na nĩ aroka gũkũmenyithia na ndoka gũkũmenyithia atĩrĩ ihinda nĩ rĩhĩtũkĩte Danieli agĩkora mabuku-inĩ ta ũrĩa twakora ibuku-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũtumia ũcio agĩcokerio kĩndũ na kĩngĩ rĩu nĩ twakora thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ atĩ mũigana wa matukũ marĩa Jerusalemu rĩikarĩte rĩrĩa nange nĩ kwandĩkĩtwo nĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia na agatarĩrwo matukũ no nĩ atĩrĩrĩ ciana cia Isiraeli gũtirĩ wamenyaga mũigana wa matukũ mau Danieli akĩhumbũria nake agĩthoma akĩona kwarĩ mĩaka 70 nake agĩcoka na thutha Mwathani arogocwo no toguo mũtumia ũcio rĩ twathiĩ mĩaka 7 ona haha kiugo kĩa Ngai noguo kĩrauga Aisiraeli mathiĩ marĩ hĩndĩ ĩyo nĩ matarĩirwo ihinda rĩa mĩaka ĩyo 70 na gũtiarĩ mũndũ wataraga matukũ rĩu cũthĩrĩria ũrĩa ũtũrĩte naruo cũthĩrĩria ũtete na mĩtangĩko nũndũ rĩ hĩndĩ ũrĩ wamenya mũigana wa mahinda marĩa ũkuma kĩbarĩ-inĩ wa mahinda marĩa ũkumwo nĩ roho wa thiirĩ wa mahinda marĩa ũgũtiga gũkombanĩra wa mahinda marĩa ũgũtuĩka mwandĩkani ndoka ngũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũwacokeirie mũtumia ũcio kĩndũ na kĩngĩ arauga atĩrĩrĩ Danieli agĩthoma akĩona mahinda matuĩtwo ma mĩaka 70 na akĩeka ithabu rĩake akĩona ihinda rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkĩte o haleluya ihinda rĩaku rĩa gũikara gĩtanda-inĩ nĩ rĩhĩtũkĩte rĩu arahoka rĩu gĩa na hinya na ũmĩrĩria mũno Danieli agĩthoma akĩona ihinda rĩatuĩtwo rĩa mĩaka 70 narĩo nĩ rĩrĩkĩtie gũthira na nĩ rĩrĩkĩtie kũhĩtũka na hatiarĩ mũndũ wamenyaga nake akĩgarũrũka rũthingo-inĩ akĩhinga kũrĩa na kũnyua Ngai akĩgwata kũrũmbũiya ũyũ tondũ nĩwe watuĩte mũigana wa matukũ ma kũnyarirwo Jesu arokũririkana Jesu aroiga atĩrĩrĩ ihinda nĩ rĩrĩkĩtie kũhĩtũka ihinda rĩa maithori nĩ rĩhĩtũkĩte ihinda rĩa ruo nĩ rĩhĩtũkĩte ihinda rĩa gũtangĩka nĩ rĩhĩtũkĩte Danieli agĩtaha Danieli agĩthoma akĩona nĩ gwatuĩtwo mĩaka 70 o ta mũtumia ũcio ũrĩa rĩtwathiĩ nĩ Elisha mĩaka 7 narĩo ihinda rĩathira agĩũka agĩcokerio kĩndũ na kĩngĩ ũyũ nĩ Danieli ihinda nĩ rĩarorwo mĩaka ĩrĩa yandĩkĩtwo tareke tũigue Mwathani arogocwo na niĩ mũraini wa ithatũ Danieli 9 mũraini wa ithatũ na niĩ ngĩcoka ngĩ mũraini wa igĩrĩ o mwaka wa mbere wa gũthamaka gwake-rĩ nĩguo niĩ Danieli ndonire mbuku-inĩ ũhoro wa ũrĩa Jehova amenyithĩtie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo Mwathani arogocwo Jeremia nĩ amenyete ũhoro wa Isiraeli gũikara marĩ atahe ngwenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ mũnabii wa Ngai nĩ amenyaga ihinda rĩrĩa ũngĩikara na mĩnyamaro mũnabii wa Ngai nĩ amenyithagio nĩ ihinda rĩigana atĩa ũngĩikara wĩ mũtahe mũnabii wa Ngai nĩ amenyithagio nĩ ihinda rĩigana atĩa ũngĩtũra na mwĩhoko nĩ ihinda rĩigana atĩa Ngai arĩtigĩrĩte rĩa gũkũririkana ngũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ amenyithĩtie Jeremia na nĩ ndoka ngũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩa gũtangĩka nĩ rĩkinyu mũthia nayo mĩaka 70 ya ruo mĩaka 70 ya gũtahwo nĩ ĩkinyĩte mũthia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Danieli nĩ onire ibuku-inĩ ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo na ũrĩa Ngai amenyithĩtie Jeremia mũigana wa matukũ Mwathani arogocwo wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalemu rĩgaikara rĩrĩ rĩanange na nĩ mĩaka 70 Ngai arogocwo Danieli ndamenyete atĩ onake mĩaka nĩ hĩtũkĩte ihinda nĩ rĩhĩtũkĩte ũkĩra kĩbarĩ-inĩ ihinda nĩ rĩhĩtũkĩte tiga kũrĩra rĩngĩ ihinda rĩa kũrĩra nĩ ithiru ihinda rĩa gũkomba nĩ ithiru ihinda rĩa kũnyarirwo nĩ ithiru ihinda rĩa gũconorithio nĩ rĩthirĩte Danieli agĩthoma o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai andũmĩte harĩ we mwĩroreri ngũmenyithie ihinda nĩ ithiru ndũkũrĩra rĩngĩ
Mwathani arogocwo ngai amenyithitie muthenya wa umuthi na kandekia hariwe mwiroreri ngumenyithie ihinda ni ithiru otugu uria mutumi ucio uria athirire hindi ya Elisha ri na hindi ino ya Danieli ihinda ria guikara ukombo-ini ni rithirite riu ihinda ria guikara minyamaro-ini ni rithirite ihinda ria gutura uri murwaru ni rithirite ihinda ria kuninwo ni rithirite ni ihinda riu arahuke ngai atwirire atiri thiini wa ibuku ria athamaki Atena ke muthamaki agiathana akiuga mutumi wa cokerio kindu giothe na umithio othe wa migunda yake ihinda riu riothe ria miaka mugwanja kuma riria thiete nginya umuthi ndoka ngumenyithie ihinda ni rithirite riria uraturaga na maithori ndukurira ringi ndugutahwo ringi ihinda ria gutahanwo ni ithiru Jehova mwene muoyo ndegukurekereria mwiririri-ini wa thu ciaku Ngai arogwika maundu mega ihinda ni rihitukite ukira na wihe hinya Kama wehada na magulu maku, wehada na magulu maku riu, ihinda ni rithirite, rugama wehada na magulu maku, ni tondu Ngai mwene muoyo, ni aruga ihinda ni rithirite, riaku ria gutura wi munyarire, ukira wehada na magulu maku, ihinda ni rithirite, ria muthuri gutura kirabu, riu muthaithanire, Danieli arauga atiriri Mwathani arogocwo atikinake Danieli na niĩ ngĩgĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩ irio na ngĩhumba tama wa ikonia Mwathani arogocwo ihinda nĩ rĩthirĩte rĩu ĩtĩkĩra kwĩhũgũra harĩ Mwathani wĩhũgũre harĩ Jehova mũgũkũri ũmũmenyithia nĩ tondũ ihinda nĩ ithiru rĩu nawe wĩhe ihinda woe mũthenya ũmwe wa kwĩima mũthuri ũcio nĩ agũcenjia ciana icio nĩ igũcenjia kĩhiko kĩu nĩ gĩgũcenjia nĩ tondũ nĩ Ngai ũrauga ihinda nĩ rĩthirĩte nake Danieli akĩigua mũcaayo nake Ngai akĩigua kĩrĩro nake Danieli akĩgĩa na ruo thĩinĩ wa ngoro yake kuona ihinda nĩ rĩahetũkĩte rĩrĩa Jehova aathanĩte na rĩrĩa Jehova amenyithĩtie Jeremia ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri Miaka yaku ya mĩtangĩko nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka yaku ya gũtũra ũrĩ mũrwaru nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka yaku ya gũtũra na ndawa nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka yaku ya gũtũra na maithori nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka yaku ya gũtũra waragarũhĩ nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka yaku ya mĩnyamaro nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka ya gũtũra ũhithĩte ũtungata nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka ya gũtũra ũkunĩkĩirie tawa nĩ ĩkinyĩte mũthia. Miaka ya gũtũra wĩtigĩrĩte nĩ ĩkinyĩte mũthia. Rĩu arahũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arauga atĩrĩrĩ Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Danieli. Danieli nĩ arorire akĩona mũigana. Mwathani arogocwo na akĩmenya matukũ nĩ marĩkĩtie gũthira atara mũigana wa mĩaka mĩrongo mũgwanja akĩona nĩ ĩrĩkĩtie kũhetũka ngwenda gũkwĩra mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka ya ruo nĩ ĩrĩkĩtie kũhetũka rĩu nĩ ihinda ũrore na kũrĩ Mwathani ũĩ Jesũ mwene muoyo ũmũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ihinda nĩ rĩhetũkĩte rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩaku rĩa gũikara na thĩna ihinda nĩ rĩhetũkĩte rĩa ciana ciaku gũtũra itarĩ ciagĩa mĩciĩ ihinda nĩ rĩhetũkĩte rĩa irĩtu aku gũtarĩ matarĩ magĩa ihiko ihinda nĩ rĩhetũkĩte rĩa ciana ciaku ũrĩa itũrĩte itarĩ ciona mawĩra na nĩ wacithomithirie naruo mĩaka nĩ mĩtare na ĩkahetũka ndoka gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ ihinda nĩ rĩhetũkĩte rĩa ũrĩa gũtũra matarĩ wĩra na Jesũ mwene muoyo nĩwe ũroiga matuĩke a kũririkanwo na matuĩke a kwambarario harĩ Ngai na rĩu nao maandĩkĩre kwarahũka ĩtĩkĩra kwarahũka mũciari ihinda rĩaku rĩa gũtũra wĩohete gacuka nĩ ruo na kĩha na maithori ũkĩũragia nũ kanyuma na thome ũkĩũragia ciana ithire na itagacoka ngũkwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩa ciana ciaku kumagara na iticoke nĩ rĩkinyĩte mũthia ciana ciaku ikumagara na igacoka na umithio mũnene nĩ tondũ nĩ Ngai ũroiga macokerio kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo kĩa mĩaka mũgwanja ngwenda gũkwĩra kana kĩirwo nĩ njũhĩga cia kĩroho ngwenda kana gũkwĩra kana kĩirwo nĩ mũnabii mũkũrũ ngwenda gũkwĩra kana ciairwo nĩ athĩnjĩri na nabii na atũmwo ngwenda gũkwĩra kana ciairwo nĩ arĩa mathiaga rungu rwa iria ona kana cianyitirwo nĩ andũ a devoshipa ona kana cianyitirwo nĩ agona aragũri ndĩrenda gũkwĩra ihinda nĩ rĩathira ndĩrenda gũkũmenyithia ihinda nĩ rĩathira ndĩrenda gũkũmenyithia ihinda nĩ rĩathira ona kana matũrĩte mathiĩte kwago ona kana matũrĩte mathiĩte ũthamaki nĩ wa nduma ndoka gũkũmenyithia nĩ ũndũ wa tha cia Ngai
atewete kire kwa rahoka kuona ihinda nire thiru muthenya wa umuthi matuko ni matare na ngai akamuga muigana na riu ndoka ngumenyithia ni undu atha cia ngai jehova ndumitare we ngumenyithie ihinda riu nire kinyete muthia jehova ndeketi hari we ngumenyithie ihinda riri nire kinyete muthia jehova ndeketi hari we ngumenyithie ruo rwa ciana nire kinyete muthia ruo rwa thibitari nire kinyete muthia ruo rwa operation nire kinyete muthia mirimo no ya mahinde nire kinyete muthia mirimo no ya pressure nire kinyete muthia murimo wa sasini no aku nire kinyete muthia murimo wa pressure thini waku nire kinyete muthia ndoka gukumenyithia we mwiroreri muthenyo wa ho muthi ruo ruo rwa githuri nire kinyete muthia ruo ruo rwa maguru nire kinyete muthia ruo ruo rwa sukari nire kinyete muthia ruo ruo rwa higo nire kinyete muthia ni tondu ngai we mwene muoyo kiugo kia ngai kiruga atiriri we niwe wahumukiire mahinde momu makigia na muoyo ngai arohumukira muthenyo wa ho muthi mihomo ya muoyo thiini wa mwiri waku na yocoke kugia na muoyo ringi jehova mwene muoyo arohumukira wira waku ngai mwene muoyo arohumukira wira waku arohumukira ciana ciaku arohumukira ugima wa mwiri arohumukira afya yaku ngai ucio tũraga tene na tene wee ũhamũkĩire mahĩndĩ momu makĩgĩa na muoyo rĩngĩ o ta ũrĩa kiugo gĩake kĩroiga ngai ũcio arohumũkĩra wĩra waku naguo wĩra waku ũhote kũrũgama naguo wĩra waku ũhote kwĩhanda ngai ũcio mwene muoyo arohumũkĩra ciana ciana ici cituĩke cia kũgĩa na mĩciĩ nĩ tondũ ihinda nĩ rĩthirĩte rĩa gũtũra matarĩ mehanda ihinda nĩ rĩthirĩte rĩa gũtũra makombaga nduka-inĩ wakombire nginya mũndũ wa nduka akĩnogio nĩwe akuona roraga na kũrweka nao na waringaringa ndangĩũka gũkwenderia tondũ nĩ amenyerie ndũkoragwo na kĩndũ ngwenda gũkwĩra ngai nĩ aroka gũcenjeria mũtũrĩre ngai nĩ aroka gũcenjia ruo rũu ngai nĩ okĩte kũnina rũu na arauga ihinda nĩ rĩthirĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli kenda matukũ magĩtarwo marĩa Jerusalemu marĩa Isiraeli matarĩirwo magũikara marĩa atahe nake Jesu mwene muoyo Danieli atara na ũndũ wa roho mũtheru akĩona ihinda nĩ rĩthirĩte ndoka gũkũmenyithia ihinda rĩu rĩu nĩrĩo maronaga wĩna thĩna ihinda rĩu rĩrahetũkĩte nĩrĩo maronaga wĩ mũthĩni ihinda rĩu marahetũkĩte nĩrĩo ũrathiaga na mĩkwanjũ ihinda rĩu rĩrahetũkĩte nĩrĩo ũrathiaga wĩkonotete ihinda rĩu rĩrahetũkire nĩrĩo ũrahoyaga gĩa kũrĩa ihinda rĩu rĩrahetũkire nĩrĩo ũramaragĩra rũhĩ ona matingĩũka gwaku nĩ tondũ mana gũtarĩ gĩtĩ gĩa gũikarĩra macio marona matingĩũka gwaku na mũciaranĩirwo nao matingĩũka nginya mũciĩ waku matingĩciara nginya ciana ciaku itingĩtĩkĩria icere kwao nĩ tondũ ũroneka ũtarĩ kĩene ndoka gũkũmenyithia muthenya wa ũmũthĩ ngai aroiga ihinda rĩu nĩ rĩhetũkĩte na rĩu nawe wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩ tondũ ngai ena hinya nĩ tondũ nĩ marĩranagia ĩĩ nĩwe ũyũ kana tiwe rĩu nayo tumũre kanua mere nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria nĩ tondũ ihinda rĩa thĩna nĩ rĩrarĩkirie gũthira jesu mwene arokũririkana rĩu nowe tumũra kanua mere nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo gũtoria morania kana icio nĩ ciana ciaku mere ĩĩ nĩcio irarutirwo nguo ya thĩna rĩu nĩcio iraingĩra mũciĩ na ngari moria kana nĩ irĩtu aku mere ĩĩ nĩguo mararutirwo nguo ya thĩna rĩu mena athuri ao rĩu mena athuri ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu nĩ tondũ kiugo kĩuga atĩrĩrĩ Danieli agĩtara mũigana nake ngai akĩmũmenyithia wega kũgerera kiugo gĩake kĩrĩa akorire kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũigana ũrĩa matukũ matarĩtwo marĩa Isiraeli kana Jerusalemu rĩgũikara rĩrĩa nange hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ rĩhetũku Danieli no kwarahũka arahũkire akĩthaitha Mwathani ngwenda ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ona gwatuĩka nĩ harĩ roho warahũkire ũhingĩrĩrie mahoya ma Danieli nĩ maiguirwo na mũthenya wa mbere nake ngai agĩtũma mũraika na nĩgetha Danieli akinyĩrio macokio ngwenda kwĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũthamaki ũkũhingĩrĩria mahoya maku gũtirĩ ũthamaki ũkũhingĩrĩria macokio marĩa Ngai aragũcokeria nĩ tondũ uga nĩ uga ngwenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ ũcio wamahũmũkĩire mahĩndĩ momu makĩgĩa na muoyo arohũmũkĩra wĩra waku arohũmũkĩra biacara yaku arohũmũkĩra mũciĩ waku agũcokeria mĩhũmũ ya wĩra ndahũmũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu bũrũri waku na itũra rĩaku ona thĩinĩ wa kũu ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kũu wahikire gũtakoragwo thayũ kũu wahikire gũtakoragwo ũiguano mwathani arohũmũkĩra mĩhũmũ ya muoyo ndagũkwarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio marokwenda na makũmenye na magwĩtĩkĩre nĩ tondũ nĩ Ngai watua ihinda rĩa kũmeneka nĩ rĩathira
thaini wa ritwa ria Jesu ngwenda gukwira we wagire mwana mwathani arokuhumukira mihumu ya muoyo na kumanagia na muthenya wa humuthi ndugucoka gwitwo thata ringi ni tondu ngai ucio heanaga ciana arauga ihinda ni rihetukite na riatarwo wega na rioneka ihinda ni ririkitie kuhetuka riakuria guikara withikire ni tondu ngai ari na hinya ari na uhoti guria maundu mothe uyu ucio ahumukire mahindi na twarathia ruhuo muthenya wa humuthi o toguo jerese kieriariru ruhuho miena yothena rurehe mihumu rurehe mahindi rurehe cokanirie ruhuho ruru rohurutana rurohurutana miena yothena rucokie kiria giothe kiari giaku kia miaka mugwanja kiria kianathie kana ni thayo kana ni irathimo kana ni mbeca wari nacio we watahirwo we ona akaunti yaku ni yahingirwo we nginya ni wamburokirwo ni arata we ona thimu yaku matikuoyagira ngwenda gukumenyithia muthenya wa umuthi ngai mwene mwarauga ihinda riu ihinda riu ni ririkitie kuhetuka we nayo arahuke na ucangarare ukimeraga ini nie ndirarutirwo nguo ya thina ndirahumbwo gutoria ni tondu ngai ni anjokeirie kindu na kingi ni tondu uyu niwe mwene muoyo aracokeirie mutumia uria werirwo ni Elija umagare acokerie ucio the cia miaka mugwanja aya nao ni Isiraeli Jerusalemu rikare rithianange miaka mirongo mugwanja ni mihetuku riu ni ihinda riaku ria gucokerio miaka yaku mirongo mugwanja ya guthinika ni rikitie kuhetuka ndoka gukumenyithia muthenya wa umuthi miaka yaku iria ataritwo ya thina ni rikitie kuhetuka miaka ya kunyaririka miaka ya gukomba miaka ya maithori miaka ya gutangika miaka ya ruho ni rikitie kuhetuka arahuka ruge niwe urarutirwo nguo ya thina urahumbwo gutoria tondu ngai ni egukorwo agwikite maundu mega thiini wa ritwa na thakame ya Jesu na inyu ni ngwenda ndimwire kiugo kia muoyo muthenya wa umuthi inyu mwina mawira tigagai kuruma mawira manyu ni tondu ni mwaragia ciugo cia kumenyarira o inyu enyewe na miaka ni yahetuka ngwenda we miaka ya thina yahetuka kumanagia na muthenya wa umuthi na wina wira ngai agucokeria wira ndukaugage ati wira ni gutindika uratindika gutiri kindu mundu angihota gutindika thiini wa muturire uria mundu aturaga ningiona uria utindikaga akoragwo thiini wa ngari akoragwo ari nja wa ngari ngwenda ndugacoke kuga ciugo icio ngai agucokeria wira ndugacoke kuga wira ni gutindika uratindika ngai agucokeria mucii ndugacoke kuga no muratindika kuona Jesu mwene muoyo niwe wacokia thayu niwe wacokia uiguano gutiri kindu mundu angihota atahotithitio ni ngai mwene muoyo ngwenda ngumenyithia muthenya wa umuthi we ngai agucokeria biacara we ngai agucokeria wira we ukwandikwo ringi we ugucokerio honio we ugucokerio thayo kiria giothe kigianathie giaku ngai agugucokeria ni ngwenda ngumenyithia muthenya wa umuthi eheria kiugo giakugaga no tuikairie kuona mundu aikaragia indo ciene wahurirwo thimu tigakuga no tuikairie mundu aikaragia indo ciene no mwene kuona ugaga ni guikaria ikaritie tondu ni ciake aragiikaria cirie ciao na ni ngai umuhe na ni cia mwathani we mwene muoyo niwe mwiguirire tha akamukinyia hau eheria icugo cia gutindika thiini wa mawira manyu eheria icugo cia no tuikairie thiini wa micii yanyu eheria icugo cia no turatindika thiini wa micii yanyu kuona ngai mwene muoyo mahinda ma gutindika ni eheria mahinda ma guikaria ni eheria mahinda ma gutindika wira ni eheria mahinda ma gutindika mucii ni eheria ni tondu riri Jesu mwene noyo ngihota noyo ngikuninira ruo ruu na noyo ngikuhanda thiini wa ritwa ria Jesu nawe witikire kurugama nawe witikire kwihanda ni tondu ngai mwene muoyo ena uhoti iguru ria maundu mothe Jesu ucio wa gucokeria kindu na kingi mucokagiria ngatho no mutiage muiguage no mwathikagire wathika ta mutumia ucio ngai ni agugucokeria kindu na kingi mutumia ucio athikiire uge wa munabii Elija nake hindi iria ihinda riathirire ngai ni athire muthamaki muthenya wa umuthi ngwenda we ngai acokeria kindu na kingi ugie na kuoya makinya meru ugie na kuoya makinya meru ni ngwenda kuone kiugo kinini thiini wa ibuku ria ngai ibuku riu ria Jeremia munabii ni tondu kiugo kia ngai kina hinya na kiri na uhoti iguru rigie maundu mothe ma muturire witu na tondu ngai ni aratucokeria kindu na kingi ni ngwenda uthikiririe kiugo giki ni tondu ihinda ria ngai ni rikinyite ria gugucokeria kindu na kingi ihinda ria gukugiria maithori ihinda ria gukwehereria minyamaro ihinda ria gukwehereria mitangiko ihinda ria kuhonokia muthuri waku ihinda ria kuhonokia ciana ni rikitie gukinya na ihinda ria ruhu
ruo nirikitie kuhetuka ihinda ria mitangiko nirikitie kuhetuka we wathinekanirio ni ndungata we utungata waku aunangirwo we utungata waku athikirwo ngai aruga atiriri thiini wa ibuku riri ate ngai nä ågåthikåragia ngai arothikåria ũtungata ũcio kuona ihinda rĩa ũtungata waku gũthikwo nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya mũthia ihinda rĩa ũtungata waku gũninwo nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya mũthia ihinda rĩa ona kiugo kĩrauga ona mũtĩ watemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ ihinda rĩa gũthundũka nĩ ikinyu arahũka ihinda rĩaku nĩ ikinyu ĩtĩkĩra rĩu gũthundũka rĩngĩ ĩtĩkĩra gũthundũka kĩroho ĩtĩkĩra gũthundũka thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩtĩkĩra gũthundũka thĩinĩ wa mũciĩ waku ĩtĩkĩra gũthundũka thĩinĩ wa biacara ĩtĩkĩra gũthundũka thĩinĩ wa kanitha ĩtĩkĩra gũtungata ngai ĩtĩkĩra kũmũtungatĩra nĩ tondũ ngai nĩ mwene hinya na nĩ mwene ũhoti nĩ ngwenda tuone kiugo kĩnini thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Jeremia 31 rĩu kiugo gĩkĩ tũrĩkĩrĩrie nakĩo nĩ ũndũ wa tha na hinya na ũhoti wa ngai kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ kwanjĩrĩria mũraini ũcio wa 15 mũraini wa 16 Jehova ekuga ũũ wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra mwathani arogocwo wee ihinda rĩa mathĩna rĩa kinya mũthia we ihinda rĩa ndwari rĩa kinya mũthia ngai agũcokeria ũhonio ngai agũcokeria wĩra ngai agũcokeria thayũ ngai agũcokeria ciana ngwenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ kĩrĩa kĩrakũrĩragia ngai nĩ arĩkĩtie gũkĩeheria na rĩu nĩ agwĩkĩire ũndũ ũngĩ mwerũ we ũrĩrarĩragio nĩ mũthuri gũtũra nyua gũtũra kũhũraga gũtũra kũherithagia ngwenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa ngai kĩrakwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 16 Jehova ekuga ũũ wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ kĩrĩa kĩrakũrĩragia haleluya ruo rũu rũrakũrĩragia rwa mĩrimũ ũrarĩragio nĩ mũrimũ ũrarĩragio nĩ mathĩna ũrarĩragio nĩ ndwari wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ ngai nĩ agũcokeirie ũhonio nĩ tondũ ngai nĩ agũcokeirie thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũrona kũratũrana kĩagago na kĩnyarirĩko ngai nĩ agũcokeirie thayũ nawe ũrerwo kiugo no kĩmwe wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ ciana icirakũrĩragia ngai nĩ aciririkanĩte na mĩaka yacio ya mathĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũhetũka iciũragia ikahikarĩ rĩu wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ ngai nĩ aragũcokeria ciana ici nĩ ikũgĩa mĩciĩ anake aya nĩ mekũhikania airĩtu aya nĩ mekũhika wĩgirĩrĩrie mũgambo waku na wĩtĩkie ngai nĩ tondũ arĩ na hinya na wĩtĩkie mwene muo nĩ tondũ ena hinya wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ ngai nĩ aracokia thayũ nĩ tondũ ngai nĩ akũninĩirie mĩrimũ nĩ tondũ ngai nĩ akwehereirie ndwari nĩ tondũ ngai nĩ akwehereirie kĩnyarirĩko ũĩ ndagũthaitha wĩgirĩrĩrie rĩu mũgambo waku ĩtĩkia ngai ĩtĩkia kiugo kĩa ngai mandĩko hangĩ maugaga atĩrĩrĩ ĩtĩkia mũnabii wa ngai na nĩ ũkũgacĩra nĩ ũndũ hinya wa ngai nĩ ũgera gatagatĩ-inĩ kao nake mwene muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũroiga atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ hihi no gũkorwo nĩ ũrarĩrĩte mũno nĩ mũthuri nĩ ũrarĩrĩte mũno nĩ ciana nĩ ũrarĩrĩte mũno nĩ wĩra na matukũ nĩ twamenyithio nĩ kiugo kĩa ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli atĩ ihinda nĩ rĩhetũkĩte rĩa kũrĩra na nokĩo rĩu kiugo kĩa ngai kĩrakwĩra wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra ũĩ rĩu cokwo nĩ thayũ ndũgũtũra waraga rũhĩu heo ndũgũtũra ũkombaga wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra ona angĩkorwo ũratũraga ũkombaga magakũima rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra nĩ tondũ ndũgũcoka kwara rũhĩ nĩ tondũ ndũgũtũra ũkombaga ngai nĩ okĩte gũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩmu mĩaka ya mathĩna nĩ ĩthirĩte wĩgirĩrĩrie mũgambo waku kuona nĩ ũgũthiĩ mũrĩmo wĩgirĩrĩrie mũgambo waku kuona nĩ ũkũrĩkia yunibacĩtĩ wĩgirĩrĩrie kũrĩra kuona nĩ ũkũrĩkia cukuru kuona nĩ ũkuona wĩra wĩgirĩrĩrie mũgambo waku kuona ndũgũthĩnĩka rĩngĩ kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra tiga kũrĩra rĩngĩ nĩ wĩra tiga kũrĩra rĩngĩ
nigithomo tiga kurira ringi ni ndwari tiga kurira ringi ni mitangiko tiga kurira ringi ni ciana tiga kurira ringi ni kihiko wigiririe mugambo waku utige kuiguo kirira ni tondu ibukuria Danieli kiugo kia ngai kiuga atiriri naguo muigana ugitaro matuko makioneka ni marikitie kuhetuka maria matuitwo makunyaririka ri wigiririe mugambo waku o haleluya Thine wale tuwalia Jesu. Otige kuiguo kirira. Onamo maitho limaku. Nematige goiteka. Onamo maitho maku. Matige goita maithori. Onamo maitho maku. Atewegiriria mugambo waku. Otige kuiguo kirira. Onamo maitho maku. Matige goita maithori. Thine wa Jeremia data wanu. Kwa jiriria usigistini. Ate Jehova kuga atiriri. Riwegiriria mugambo waku. Otige kuiguo. Kirira onamo maithori maku nima maitho maku nimatige guita maithori ni tondu ngai ni okite auga ihinda riu ni riathira auga ihinda ria mitangiko ni riakinya muthia riu wigiririe ndaguthaitha wigiririe na nigetha ngai agocwo ari thiini wa muturire waku ari thiini wa kihiko giaku riu wigiririe utige kuiguo kirira Ndio rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩrĩ na hinya atĩ rĩu nĩngĩ Jehova kuga atĩrĩrĩ onamo maitho maku matige gũita maithori nĩ gũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho o haleluya wĩra ũcio wanyarĩirirwo wĩra ũcio wanangĩrwo ciana icio ciathũkangirio mũthuri ũcio wanangĩrwo mũtumia ũcio wanangĩrwo Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na wĩra waku cũthĩrĩria ũrĩa warĩ na wĩra mwega cũthĩrĩria ũrĩa waigĩte biacara njega cũthĩrĩria ũrĩa Jetia na kapito njaga Ngai aroiga atiriri ni matuti akiraga ni onuhirwo no kiugo kia Ngai kiruga muthenya wa umuthi wigiririe mugambo waku utige kuiguo ukirira onamo maitho maku ni matige guita maithori ni gukorwo wira ucio waku ni ukaheanirwo ngatho ni tondu Ngai ni mwene hinya o haleluya Ngai ucio mutura muoyo ni agugucokeria kindu na kingi riu wigiririe mugambo waku Tondu Ngai ni mwihokeku itikira kwigiriria mugambo waku wira waku ni ukaheanirwo ngatho nuona uria wokagira rucini tene ugathie gutungata nyumba ya Ngai ugathie gurara ukihoya kigongona-ini ukarara kigongona-ini uri wika utari mundu ona umwe ungikuririkana warokaga rucini tene ugathambia kanitha ukahura kanitha warokaga rucini tene wira waku ni ukaheanirwo ngatho uguo niguo Ngai arauga ni aririkanite thabari wanathie ni aririkanite ng'endo wanathie Ni aririkanite maithori wanarira aragikwira atiriri riu wigiririe mugambo waku utige kuiguo ukirira ni tondu riri na ugirie maithori maku riu maitho maku matige guita maithori ringi ni gukorwo wira waku ni ukaheanirwo ngatho uguo niguo Jehova ekuga ninge ciana ciaku o haleluya ciana ciaku ni igoka Niga soka goka siumete bururi watho ciacio ui Ngai arogweka wega umuthi ni uhoro wa gucokerio Ngai aragucokeria kindu na kingi nginya ona ciana ciaku arauga riu tiga kurira ringi wigiririe mugambo wa ona ciana ciaku Jehova arauga ona ninge ciana ciaku ni igocoka guka ciumite bururi wa thu ciacio ciana icio ciatahirwo refini ciana icio ciatahirwo tharia-ini ciana icio ciatahirwo maraya-ini kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ngai ni aratuma ciuke ni araciruta kuria ciatwarirwo ati riu nacio ni igoka nacio ciana icio ni iroka riu wigiririe mugambo waku utige kuiguo ukirira ni tondu ciana ni iroka ciumite kuri thu ciacio Wigiririe mugambo waku utungata waku ni uroka umete kuri thu-ini icio maci cia utahire ciumete bururi wa thu ciacio ni undu Ngai niwe mwene hinya wahota gukorwo wari na iheo wahota gukorwo wari na wira wahota gukorwo wari na biacara wari na kihiko wari na muci Ngai aroiga atiriri muthenya wa umuthi riu wigiririe mugambo waku ciana ciaku ni iroka ciumete bururi-ini wa thu ciacio na ciana icio ni iroka cia gukorwo iri utungata cia gukorwo iri cia kiroho ui we wari na kigongona ukininirwo kanitha ni thu cia uhoro wa ma ciana ciaku
neiroka ciana ciaku neiroka we wanangeirwo tungata we wanangeirwo githima we wanangeirwo kigongona we wanangeirwo iheo we wanangeirwo wera o wakwirutira gutungata ngai kwenda gukumenyithia muthenya wa umuthi ate kiugo kia ngai kirauga atiriri thiini wa mwaini ucio wa 16 ningi ciana ciaku ni igacoka guka ciumite bururi wa tha ciacio thiini wa ritwa ria Jesu ningi mwaini wa 17 ningi kirigiriro kiho giati uhoro waku ni ukagirira thutha-ini o haleluya kirigiriro kiho tiga kuona atiriu nduri na uhoro ungi tiga kuona riu atiri no kaburi acia tiga kuona gukua kwenda gukwira utige kuona gukua kwenda gukwira utige kuona guthina kwenda gukwira utige kuona gutangika kwenda gukwira utige kuona kumenwo wetiga kuona guteo wetiga kuona kurwara wetiga kuona gukoma thibitari wetiga kuona gukomba wetiga kuona maithori wigiririe mugambo waku wira waku ri ni ukaheanirwo ngatho na kio kio kia ngai kirauga atiriri kirigiriro kiho kiati uhoro waku ni ukwagirira na riu ti thutha-ini ungi ugoka ni thutha-ini uyu turi muthenya wa umuthi kuona kiugo kia ngai atwira atiriri thiini wa ibuku riu ria Danieli ati thiini wa ibuku riu ria athamaki ati hindi iria mutumia ucio acokire muthenya uria akinyire indo ciake ciarirwo icokio ciothe kuma hindi iria ciambiriirie kuma hindi iria athiire nginya muthenya uria acokire akirwo indo ciake ciothe ituike cia gucokio thiini wa ritwa ria Jesu muthenya wa umuthi ngai mwene muoyo arotweka wa gugweka maundu mega na arotweka wa gukuririkana ni tondu ni mutheru na ni mwihokeku kiugo kiu kia ngai kiuga atiriri atiriu ningi Jehova kuga atia ati ningi kirigiriro kiho giati uhoro waku ni ukagirira thutha-ini uguo niguo Jehova ekuga nacio ciana ciaku ni igacoka guka ikinye bururi uyu wacio kiumbe mwathani arogocwo ni igukinya bururi-ini uria wacio kiumbe koguo riu we wigiririe maithori wigiririe maithori utige kuiguo ukirira ni tondu ritwa ria ngai rina hinya iguru ria maundu mothe ngai ucio mutura muoyo ngai ucio mumbi wa iguru na thi arogweka maundu mega arokwambararia kuririkane ni undu wa tha ciake na utugi wake thiini wa ritwa ria Jesu ngwenda tuhoe na nigetha we uraturite uririte we araturite onyamaritio we araturite oiguite ruo we araturite otangikite ngai akwira atiri muthenya wa umuthi wigiririe mugambo waku utige kuiguo ukirira ni tondu riri kiugo kia ngai kiauga ni tondu ngai ni okite na ni agutumaniire na ri ihinda riu ni rikinyite muthia ria gutura utangikaga reke tuhoe ngai na nigetha ritwa riake rituike ria kugocwo we ari thibitari we ari gitanda-ini we ari mucii we ari ngari-ini we ari hari uri rera na thimu na TV-ini hari ori reka tuhoe ngai ucio wauga ati ni akinyitie mathina mau muico na nigetha tumucokerie ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Jesu mwega kigongona gia thayu ni ndagutia muno na ni ndakwambararia we uturaga tene na tene kigongona gia tha uro turo kumagio uro turo gocagwo ni tondu wina hinya na wina uhoti mwathani thengiu ni gucokeria andu aku kindu na kingi thengiu mwathani ni tondu matikurira ringi thengiu ni kumohora menyoro-ini ya mathina thengiu ni kumohora mitangiko-ini thengiu ni kuohora ciana ciao thengiu ngai ni kuohora athuri aya thengiu ni kuohora atumia thengiu ni kuohora anake na airitu thengiu ni kuohora ihiko mwathani thengiu ni gucokia utungata thengiu ni kumacokeria iheo thengiu ni gucokia mici no thayu thengiu ni aria arwaru ahonia ni ndagucokeria ngatho mwathani ni kuhonia ya mwathani thengiu ni kumacokeria indo ciao cia miaka mugwanja thengiu ni kumacokeria githomo na maciaro maho mawira wa moko maho thengiu ni kumacokeria mawira thengiu ni kumacokeria kamboni thengiu ni kumacokeria utungati thengiu ni kumacokeria irathimo ona magai maria mothe Jehova wa marathimiire mwathani ndamaiga mbere yaku ro maririkana na riu matikaigueke ringi Jehova makirira kana magitangika kuona we wina hinya na wina uhoti iguru ria maundu mothe nacio ciana ciao vava thengiu tondu ni wamacokeria naguo wira wao tondu ni ukuheanira ngatho uromekaga no marathime thiini wa ritwa riaku ngaithe Jesu na roho mutheru vava twahoya orona twacokia ngatho Jesu mwene muoyo arokurathima
Araweka maundu mega ni undu wa hinya na uhoti wake. Ngai ucio turaga tene na tene. Arotuma uthio wake ukwarire. Riu ningi arakorora na gutirire githithi giake giatha na nigetha ritwa ria Ngai mwene muoyo riturere gwikire maundu mau mothe. Ndakuhoya tu ihoya ria wathiki. Wathikire uge wa Ngai kuona mutumi ucio rirwo ni Elisha athame. Atangiathamire ni kungiagire na thina. No hindi ria athamire na agethikira uge wa Ngai ni acokeire indo ciake ciothe cia miaka mugwanja. Thiini wa ritwa na thakame ya Jesu muthenya wa umuthi Ngai ni agucokeria indo ciaku ciothe na akwira wigiriria mugambo waku utige kuiguo ukirira ni undu wawe ungikorwo wina ibataro na iyo ngienda tunyitane thiini wa mahoya ona kana gucokeria Ngai witu ngatho tumwambararia twi hamwe no uhore na mbeno ni undu wa hinya wa Ngai na ni tugutuika kunyitanira na Ngai ni agugucokeria kindu na kingi namba ya thimu ni 0714 405 480 ni mutungatiri Joshua namba ya thimu ni 0714 405 480 0714 405 480 na thakame ya Jesu ni gugwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu shalom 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 amen amen